ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue na wikuo noguo kamenya ni hindi ya tabarira yake muri na mbere gutarite mwena rungi wa studio kwina njenge ri marigitari na njenge ni mutabania na kwina marigitari maingi muno thini wa studio makirora horo wa mirimu iria uthia gokoria murimu ni uriku tondu wa wigua itagwo rare diseases niyo meko makeriria no mbere yoguo reke nyambe nguherugano ruigie horo wa uria kwa makiria ma miaka 40 gutari gwakorwo kwarite uria kwarite mwaka uyu na ugwati ni ati njui cirarurumaga ikamunya miti igakua nginya njogu riu ni ihwite kuma rwiri rwa Shania Thagana Maragwa Thiba nginyagia iria ria Wagatabuthi mai ni mahou Mwarikito wa mohoro gwitwo Mwangi wa Maina ni acerete gicigo-ini kia Umbugeria Gatundu ya muhuro na kuharia riboti ino iria igi unyihu wa mai njũĩ-inĩ cia Theta na Thiririka uhutitie miturire ya aikari. Mai ni uturo na uguo mai mangiaga ni kuga uturo no uthingithe na uharaganie miturire to ya andu tu mahio na maria maturigiceirie riwa riria riarite kwa ihinda iraya ithimi cia mbura kwaga gukinyanira uria kwagiriire hamwe na uthukangia wa maria maturigiceirie kwetukira urimi utari na kihariro icungiriirie ikiro cia mai njũĩ-inĩ kunyiha na uguo imwe ikahua na gikiro kinene na kwaga guikurukiria aria mari cianda cia njũĩ ici mai na njira iria yagiriire. Tuohete thabarĩ nginya gĩcigo kĩa Umbunge gĩa Gatundu ya muhuro kwĩyonera ũrĩa imwe cia njũĩ iria irĩ igweta na iria cirigagĩrwo nĩ makiri ma andũ ihwĩte na gũthingithia ũtũũro wao. Kihumo kia rũĩ rwa Theta ni mutito wa Kamae na rutwĩkanĩirie icigo mbunge cia Lari, Gatundu ya muhuro, Gĩthũngũri, Ruiru na Juja na muthia rũgaitĩrĩra rũĩ rwa Athi. Aikari a itũũra rĩa Gathage maikaraga ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ na ũtũũro wa wothe mauhocetie haha no rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ kuona rũĩ rũrũ rũtiraikũrũkia maĩ na gĩkĩro kĩnene ta hau kabere. Tũrĩ nyotu mũno nĩ maĩ tondũ rĩu korwo nĩ maĩ tũbataraga gũkĩra tene nĩgetha tũituone maĩ macio. Twathie haha rũgongo harĩa andũ mahingaga maĩ rĩu mokĩraga tene nĩgetha mũtahe maĩ macio. Rũtirĩ wahana ũguo watũtiĩga kuona ũguo nĩ rũĩ nginya mwana ndangĩakuhĩrĩirie hau nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ nduraĩ. Nĩtũikarĩte gũkũ tũtirĩ tuona ũguo rũĩ rũhuĩte tũtirakĩmenya kana nĩ andũ makĩhingĩrĩirie kana nĩ atĩa no tũtirĩ tuona gĩthemba gĩkĩ. Makiri ma mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩtiganĩte hamwe na mahũa ĩromera natharĩ-inĩ ici hakuhĩ na rũĩ rũrũ kuona gũtirĩ na maĩ maiganu ma gũitĩrĩria mĩũngũrwa ĩno. Arĩa marutaga wĩra ũyũ marauga marahe arĩa marĩ na mĩtũngi mweke wa gũtaha maĩ ma kũnyua kuona mĩmera no yeterere. Arĩmi aya marauga rĩu nĩ anini akĩa ona gũtuĩka gũtirĩ mũnini mũkĩa amu indo irĩ moko no gĩa kũrĩma gũtirĩ ona moko marĩ ho. Indo citũ cia kĩndũ o milioni ĩmwe nĩ thiru nĩ gũthira irathira na kĩrĩa kĩhonoku Makinya manini kuma kambe ya Gathage ni ndaraca ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rũrũ na ĩtagwo ya Ngai tondũ ndĩakirwo nĩ mũndũ no maĩ tu mathereraga rungu. Kũringana na aikari maĩ haha matiniaraga na maitĩkaga na mũrurumo mũnene ĩndĩ rĩu kũrĩ na thikũ maĩ marakorwo mahwĩte. Andũ a Gathage nĩ matecekete nĩ maĩ matirethamba nyambe njuge ũguo ndĩ ũmwe wa mbere ndĩthambaga once per week tondũ rĩu ndagĩtaha maĩ gũkũ rũĩ gũtirĩ maĩ nĩ manyihu ndikota kuona ni kumire ati ningota gũtaha maĩ ma kũhũra nguo indi andũ acio angĩ matirĩ maĩ ma kũnyua. Aikari marakaya kũrĩ na andũ mahingĩrĩirie maĩ rũgongo makĩria mĩgũnda mĩnene ya kahũa na ene mĩgũnda ĩno maratega maĩ nĩguo mone ma kũhũra mĩgũnda-inĩ yao ya kahũa rĩrĩ mbembe iria irĩ ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Theta icinĩtwo nĩ riũa na ikoma na kũmagara. Tondũ rũcinĩ tarĩu sambe nĩ tũgũtwo Karogo marahũra maĩ irrigation ũtukũ andũ makaga maĩ ma kũnyua ana ma kũhũthĩra kinya kũruga. Na twageria kũhingũrĩra no marahingĩrĩrio bado rĩu nĩtũkũhoya ona andũ acio mahingĩrĩirie maĩ mana gũkũ rũgongo marekereirie maĩ maharũrũke tondũ kĩanda gũtirĩ maĩ. Ihenya rĩa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka andũ na mahiũ kuona ng'ombe cia kinya tene itigaga ciaunjuga maĩ na gũtiga me mathũku marĩa maraikũrũka marĩ na gĩko na no nginya atahi meterere mathere nĩguo matahĩrĩre mĩtũngi yao. Kuma itũũra rĩa Gathage rũĩ rwa Theta rũikũrũkaga matũũra-inĩ ma Wamĩta, Kĩnyago, Wamũguthũko, Kĩharũ nginya Riverside mwena wa Juja kũrĩa maĩ matarakinya. Ithuĩ no tũngĩhoya atĩrĩrĩ matige gũtũhingĩra maĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrabatara maĩ.
tungiona makunyua na manguo no tuiganire Urumire tungikwe mwishimo itu Kagombe andu aku makonyoteire muno wewe mwishimo getha maguthure nawe ndugama nao ndukamahe irio maiki ugigutwa mai nigetha mahote gothera ona mahote kunywa mai nyota ni njuru muno gukira ng'aragu yanda. Rũĩ rũrũ rwa Theta rũrĩa rũthereraga kilomita 143 rũrĩ hatĩka-inĩ na kũhana kũiga mĩtũrĩre ya aingĩ hatĩka-inĩ akorwo makinya ma naihenya ma kũrũgitĩra matigũtacũkio. Mĩtĩ ĩno ũrona ĩkĩũma ĩyo no ĩngĩhota gũcĩbu kĩrũgũ tondũ nona rũĩ ũguo rũhana mũrĩkĩte riũa kuma rũgongo gũtirĩ mĩtĩ kĩguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota kana environment ya tũngĩmĩki no anga kũhanda mĩtĩ handũ ikunĩke rũĩ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Theta tũroha thabarĩ twerekeire nginya mũhuro wa taũni ya Kĩganjo ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Thĩrĩrĩka hakuhĩ na gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gĩthembe njĩra-inĩ ya gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Mũmbũ-inĩ. Rũĩ rũrũ rũrĩa nĩ rwariĩ rũrathiĩ rũkunderete na rũtirathĩrĩrĩka ta hau kabere na gũtiga gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa gĩtarĩ na maĩ maiganu ma gũthĩa kahũa. Wariĩ na ũraihu wa ndaraca ĩno ũronania hinya wa rũĩ rũrũ no rĩu rũhumbĩtwo nĩ nyeki na maĩ maratherera kahora ũkĩringithanio na mũrurumo wa rũĩ rũrũ ũrĩa aikari mamenyerete. Tũtiraikũrũka na tũthiaga Gatũndũ ndaraca-inĩ ũthiĩ wone maĩ matirikũrũka gũthiĩ na kũrĩa Juja maigwate thugumo. Aikari a taũni ya Gatũndũ arĩa marĩ kĩanda kĩa rũĩ rũrũ maracũngĩrĩrio kwambata kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũu kuona marakinyĩrwo nĩ munju tu. Rĩu he karũĩ kangĩ ke haha kĩra mwena ũyũ kena hagetagwo Kĩrurumo rĩu kau gatirĩ nĩ komire tene gũtirĩ ona maĩ onakĩo na ndũma rĩu nĩ ihukĩte nĩ ngurumo theri ĩtarĩ kĩndũ ngurumo maĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene gũkũ Gatũndũ South. Atwarithia a nduthi marauga rĩu matirakuua andũ kuona wĩra ũrĩa mũnene marĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtaha maĩ magĩtwaraga mĩciĩ-inĩ. Nduthi rĩu no ũkire ũtahĩre andũ maĩ wabate na gũkũ Mũmbũ-inĩ ihuragĩte mũberethi ũgerete haha ũtũraga ũhũraga tondũ wĩna maĩ maingĩ no ti ithuĩ tũheaga maĩ ũtwaraga maĩ kũndũ kũngĩ koguo ndũtũteithagia koguo ũrateithia andũ angĩ na kũu kũraihu ithuĩ tũrathĩnĩka nĩ maĩ makahingĩrĩria maĩ makaga gũkinya gũkũ njũĩ-inĩ citũ. Nao aikari a matũũra ma Gatitũ, Cura, Kĩganjo na Mũhũhũ arĩa marehokaga rũĩ rwa Thara matigĩtwo makĩhoka maĩ kuma gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ ĩndĩ maĩ mararĩrwo raini ruoro rũgĩtema na amwe arĩa mararemwo nĩ kũbanga raini marona arĩ wega kũrehe nguo rũĩ nĩo nyitĩte na mĩberethi marahenwo thikũ nini na kũmatina tata ni. Kĩrurumo kĩa Blue Post gĩtigĩtwo na tũmaĩ tũnini na rĩu tikĩgucĩrĩrio ta ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa rũĩ rũrũ rũratherera na hinya waruo ruothe. Ici nĩ mbica cia mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa rũĩ rũrũ rwaihũrĩte nginya rũkauna na gũcũngĩrĩria ndaraca ya gũkĩrania taũni ya Thĩka kũhingwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya ahũthĩri. Ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa itwamba cia maĩ ithũkangĩtio na kũhingĩrĩrio kwa maĩ rũgongo na gũtiga arĩa marĩ kĩanda na nyota mũnene. Imwe cia njũĩ iria nene na iria igweta irathiĩ na mbere ihũĩte na kũnyihia maĩ marĩa marĩ njũĩ-inĩ icio ta rũĩ rũrũ rwa Thĩrĩrĩka rũrĩa rũkiuma kĩhumo-inĩ nĩ rũĩ rwariĩ na rũrĩ na maĩ maingĩ ĩndĩ rũgĩkinya na gũkũ kĩanda rũrakua tu maĩ manini na gũthingithia ũtũũro na mĩikarĩre ya aikari aingĩ arĩa mehokaga maĩ kuma rũĩ-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ thaa ithatũ mohoro mangĩ ta macio komamũkĩra wona cihanda thaa ithano. Gaka rĩu nĩ kahinda ga tabarĩra yake mũrĩ na mwendwa ũngĩ wa studio na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga arĩ standby. Na ũmũthĩ Jenga ndĩraigua mũrarĩria mĩrimũ ĩtaiguĩkaga
mirimu itaiguikanaga ndika no tumite kaneto ikaine itari yake unduire no kwi mirimu ire we ino ni homa malaria malaria uyo na pneumonia uyo na kina no kwi mirimu ingi uthia ugakora mirimu ino ndioikaine ti mirimu ikoragwo na andu aingi na ndakorwo ngeheo brief ngerwo mirimu ino kaingi umikoraga na andu eri hari andu ta ngirigire koguo no ne merimu andu magiro no ko makimenya taru already ni ndona andu makiandika SMS makiuga o niguo araigua na murimu uri ko cio tondu nake nda uyo na thibitari arero nduikaine ungithie na ne kuria ndagitari kindu thia njega ni gukwira wata kuigua mundu arakwira ndaraigua wega eko nyamwira meta full hemogram ndroneka athimo kioro athimo mathugumo athimo nginya thakame gutie kindu kironeka no mundu kaini araiga ni ndagitari ni mwiri wakwa ri nduri sawa kaigua mundu akio ni mwiri ucio uria ndethukia heka undu kogo no ikoro ni rare disease rege ndioikaine ati ni gukorwo ikenda kurorwo na ni junior muko mukirora nigetha tumenye na mundu angimenya atia nima Gatho nyingi muno karibu sana mwerori witu na ni gatho nyingi guthinabe na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV tabarira ya kimuri ni matanya makwa atari hothe mũratũra muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo muthenya ũmũthĩ tukienda kurora undu wigie mĩrimũ ĩno ni mĩrimũ itoikaine ni mĩrimũ andu kaingi marigagwo ni murimu hana ati uyu ni murimu ungikorwo umanite nako kaingi ukaigua indo mutatu walirehe maundu mutekire kwina ndigereri ici na iria ingi kwina maundu mangi maingi ukaigua ni mwarogirwo ona ni tata wanyu uria wana urugongo noe uka kurehe mahindi kwa nyutuko no ni mirimu iria itagwo rare diseases kana mirimu itoikaine muno kajeria na ndagitari karibu sana asante sana bye mirimu imwe igua tata wanyu anga wakuri ukatukuhinyira anga ngoi manga ciathire ciikurukire no igacoka kumenya murimu ucio na ni uriritwo nema iyo ti ni murimu karibu ile ndio tinomo asante sana arekege miro na mutu harege ko anajokie gaige hali service na kemurishie na tuthomithia na maikwaina okoreo kagwo Afrika ama wafi orsedate pogike tugamundu nekoragwo na andå mena murimu ino mirimu ino tureta ria diseases ire most likely kiria mekaga ni ati mangigakinya guthie kuri kuona ndigitari makoragwo mororitio kuri itura kuri ki na murimu no guthio rathi na mbere ni tuko tukianiriria icio na ona ciuria ni cianjitie guka tau ni ndona mundu urauga ena murimu atara understand arauga ciara ciake cia maguru iria nene ikaiba ciere nikaja kuruta mahira athithibitari ndiramenyekana niki kiundu naigua such conditions ni tuko tugiciarĩrĩria rucini rwa muthi ningi twina Barbara Wachira karibu sana Barbara Barbara wewe caregiver kana ni ukoretwo ugithatangira kana ugikorwo hamwe na mundu wina murimu uyu toreta Okay. Thank you muno ni gutunyita ugeni na gutuhe opportunity ino ya kwaririria mirimu ino ndio kana no tumite mirimu itamenyerekete tutimenyerete ukorwo nayo na juge kiwira ndi ndagitari niguo ukinyirire handu ha ku understand my journey ni ngoretwo ngirora mwana wakwa my firstborn daughter akoretwo na murimu ugwitwo Gauchers na murimu uyu ni wagi wa enzyme mwiri-ini enzyme igwitwo beta glucocerebrosidase na wira wa enzyme ino ni kuiga maguta haria magirire koguo ugakora wagi wa enzyme ino ri ugatuma maguta magathie haria matagirire ni maraingira ini-ini makaingira mahindi-ini makaingira other parts cia mwiri
iria itagirire koguo maingira tariu mahindi-ini ugakorwo na risk ya kunika maguru tondu matiagirirwo gukorwo na maguta maya na njuge karugendo gaitu kanjirie tene mwana ena miaka 2 no tutiakinyirire ga kumenya ni ari na thina hindi iyo na ni twathiagite thibitari akarorwo tukerwo ni mathina ma mirire effect ya malaria no nitwokire tukiona kuimba guku gutirathira na akiajia ginya ukorwo ni arathithina muno mwana wakwa ndekiraga furana ni ndiari na furana ya mundu athie cukuru ukona ni arathithina ni urenda kumwikira furana no gakorwo ni thina na tukiona haha ni twagirire riu guthie kurora uhoro uyu makiria mwaka umwe uthirite riu ri niguo twathire thibitari tukiuga hindi iyo twathiaga he surgeon tondu ni tuonete nda yake ni nene ni imbire ni hagirirwo gukorwo na kindu kirarutwo tutioe kuria tukwanjia hindi iyo na twathie tukiamba gutwarwo he ndagitari witagwo endocrinologist niwe wa tu admitted tuki tukiamba tuki request twambe tuthie mucie turore thina uyu twi mucie niguo ndathire uteithio handu hangi na ugitwika hena test ingi ciagirirwo gwikwo akirutwo sample ya etagwo aspirate ya spleen na hindi iyo meciragia kindu gitagwo kalaza kana leishmaniasis na gugikorwo tiguo hindi ino yothe ri twi mucie mathina no maria mwana ni nyibu fever zitirathi ndararia ni ararira ruo na riu ena ruo ruingi ugitwika kalaza ni negative kiria giatumire tugie diagnosis ni Dithemba iyo ri ni thutha wa mweri umwe kuma riria twathire thibitari mwana mucie ni atwikire ni agukorwo ni agithie akigwa kuguru gukiunika riria ekirwo tugithie thibitari akiamba akirigitwo hindi iyo tukirwo twambe tuthie mucie tondu madagitari mari holiday hindi iyo agikirwo back slab tugithie mucie thutha wa wiki 3 ri twathie gwika check x-ray tugikora kuguru guku gutiahonete wega koguo riu tugithie he ndagitari wa orthopedic riria arorire mbica ino niguo aturirie na mwina ma ino ti gauchers tukimera hena test cieketwo na tutiritwo ni gauchers koguo ni hindi iyo nio a suggest akiuga tutume sample ingi sample ino iratumwo jawa
atira hwe aigua nä må ndå å gwä two Sir Nixon Mburu andå gä rä akauga aratwä rora kuma Kindaru makauga ai twandä kä rai må rimå å cio Joan nä egå twandä kä ra harä a å rä a må rimå å cio wetwo Gausha na nä må rimå rä a condition ndathikä na ndika nogo nä ngwä rä te aciari ake makorwo me mä tambo-inä nä guo tå thikä rä rie ndagĩtarĩ no igua å mwenye nä ndagĩtarĩ no gacĩra karä agereria na gacĩra karä a mwana å yå atwarithio gacĩra ga gwä kwo kå rutwo haha gå cokio kå rä a kå rä coka gå thiä kå menyekana nä ndagĩtarĩ wa mahä ndä nä å rauga ai å nä må rimå ndrona å hana må rimå ng'ania mä rimå ä no
itari ya kinduire mirimu ino itari ti mirimu toy muno yumanaga nako na turikate ithu no igwa auga Barbara auga maburi uyu no Africa ni hinya wekamenya mwana kana uri na kwe murwaru nä kä å ria kä muno tondå Mike twambe tuge å ngä rora harä andå 10 there is a chance mũndũ ũmwe in their lifetime nä ekå gä a må rimå rare na må rimå ona rä ngä either wä nine kana å kå må nina no ndå kå menya nä kä gä athiä na mbere na Barbara nä aria na igawega atä especially harä na so what happens nä atä aciari aya ciana ici igå kinya handå tondå mone andå aya matiratå teithia ndä gä tarä rä må ndå å cio nä ate na through this nä kä å rona mabå rå ri maingä especially matarä developing nä marakorwo na thä na kå gä a mä rimå ä no ä roka tondå population nä raingä ha å ngä rora population ä rä yakwo 1950s 1970s na rä u rä nä tuongererekete å ngä gä a na sample size ä rongerereka rä mä rimå ä no nä ä rongerereka now the problem is å raria å horo wa covid nä rokire å raria å horo wa mathä na mangä rora Africa rä u ona tiga kwä ciria rä a taba wä ciria cukari tå kå ndiru naguo atä må rimå wa meciria Africa rä u ona nä ta å riganä ire kando tondå ä ingä hä te right left so ndå rä å rakinya rä a no ä rä a most common tå tirä twahota kå ndiru nayo so ikanjia gå ikarana haha thutha na unfortunately rare conditions cionekanaga harä ciana so kiria the best way to approach ino ri ni gwika uria the western countries mekaga one taita nä gwega genetic kwanjia gwika
koguo ni twaikarangite mucii without any we guthii handu kana any movement na ni kwarikirie riria twanjirie ndawa ri ashado teacher mundu wa guikara nake kirathi riria akwenda guthie maybe gwiteithia ri agakorwo na mundu wa kumuteithia koguo ni twacokire riu thukuru ya ari Bekafere tondu thukuru ino ina arimu eri per class koguo the advantage yari arimu aya ari ni mamui before aha na maybe the exactly. Siuria ni nyingi muno Rosina Rango maya all
Ite, no fai del Florida, ni
gũthecwo kĩgita. Nĩtuoĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagiria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Wathe wakwa ni physically challenge na wambĩrĩirie ndĩna mĩeri 6 no nĩ kwĩrondedwo tondũ thaa icio ndiĩmenyaga. Wathe ti kwĩremwo tondũ harĩa nginyĩte ko nĩ kwĩremwo ndaugire ndĩna wathe-rĩ ndingĩkinyĩte haha. Victory Gardens Kitengela area iharĩrĩirio nĩ Optiven no broti nini ndigaru o wale ciringi 9 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback 9 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback the very rare these types, but kĩrĩa ingĩmwĩra for one nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ athiĩ you know, I don't think mostly no agĩcekwo biopsy agĩthiĩ kĩonwo nĩ kĩronania na kĩmenyeke nĩ atĩ egwĩka na you know rĩngĩ akĩrorwo treatment ĩgũkorwo kĩ tondũ neurofibromatosis especially treatment yayo rĩu wĩ mwĩrĩ wothe ndũngĩhota gwĩka cosmetic procedures ngothi nĩ the service area nĩ nene no nĩ kwenda thiĩ na the problem with andũ aitũ rĩngĩ mathiaga na reke ngwĩre mĩrimũ ĩno rĩarĩ na ndagĩtarĩ nĩ augire rĩ nĩ very hard kũdiagnose njega na nĩ very expensive. Rĩu andũ aitũ kĩrĩa mekaga mathiĩ handũ hamwe merwo matiramenyeka nĩkĩ rĩ thabarĩ yao ĩkinyaga hau na thabarĩ yao yakinya hau rĩ mũndũ atũraga na mũrimũ atũraga na stigma atũraga rĩu na maũndũ mangĩ mekũrũmanĩrĩra na mũrimũ ũyũ but what he needs to do kana she needs to do nĩ athiĩ for a second opinion athiĩ for a second opinion na angĩthiĩ one ndagĩtarĩ ũrĩa kwaria nake rĩ no amũtũme even for a ta rĩu ũyũ rĩ nĩ atũmwo even to a dermatologist ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũhoro wa ngothi na nĩ mekũhota kuona na mamũchano the right direction tondũ na ithuĩ twĩmenyerere tondũ ũngĩona mũndũ ũtũme the wrong channel andũ aya kaingĩ nĩ moragĩra. What happens, a good example, ũngĩona mũndũ wĩna thĩna ũranidi kuona rheumatologist ũmũtũmĩre orthopedics ũcio gũkinya mũrĩ rĩu wagĩtũmwo kũrĩ niĩ no ti thĩna wakwa na mũrwaru kĩndũ kĩa mbere arakaga nĩ kwamba kũrakara na agatigana na story icio no cio nĩ arĩkia mũrwaru ũcio ndanateithĩka. So even us no nginya wona ũndũ ũkageria gũkorwo ũkĩmenya ingĩtũmĩra ũ na to open up gũkorwo ũkĩdiscuss as a team mũkaria thĩna kĩci haha. You know, and I always say, okay, what it's a very interesting case. It's always not good. Kuga ni kesi irani kororwa mafuku-inĩ rĩngĩ. But we wanna athiĩ mũndũ ũyũ koda kwa ni interesting tondũ nĩ akota gũthondeka ni tondũ nĩ akota tondũ ĩno rĩu nĩ kwenda acoka mafuku-inĩ rĩngĩ gathiĩ wĩiga very interesting. It's complicated. It's complicated. Na so mũndũ ũyũ rĩ nĩ athiĩ one dermatologist. Dermatologist nĩ ekũmũrekia the right direction. Nĩ ekũmũgai. Na ndagĩtarĩ no ũgatĩrĩria atĩ kaingĩ ũthiaga ũkerwo
tutirona murimo tutireka atia ukaigwa mundu ga ni ndu ire thiaga mationa murimo riu ndihotaga guthie riu ndihotaga gwika atia ni hari ndagitari Barbara muri kinya handu na iria especially ona riria andu maroka gukuona wita ndagitari ugakinya handu ona yokona no case ni atuika interesting oikiria ndagitari na kegatuika mo interesting agaikirio ngi tugugikatia tondu ti mundu wothe ukuhota guthie makinya maria wathire ti mundu wothe ukuhota ona gukorwo oyo na ikinya ria mbere yeah ni mwana ni agwa ni ahoro plaster mwana gaitura na plaster mwaka iri itari aruto na ndarahona ni makinya mari ku mundu agiro niko kwina uteithio ngi ungionekana ni kuri tondu riria twakinyire ithui ni gukorwo tutikuona diagnosis huko locally ni twa connectirwo na gikundi gigwitwo Rare Disorders Kenya. Aya makoragwo ni gikundi gya formirwo 2018 na gikoragwo concerned na gu connect murwaru uyu wagite kiria kiramuthumbura na gurufu ciaja kana NGOs kana company ciaja nigetha okorwo ni maybe genetic testing iria itari available Kenya hena iria ci available within no iria itari available iria ciagirirwo gwikirwo jawa bururi magago connect na the right platform na ukoragwa tariu okorwo ni genetic testing hehidi ciari free when igitwarwo nja no magikinya handu makiona ai agado ni mongerekete koguo makianjia kurihia na marihi makoragwo dependent na kiria kirathumbura kana the number of things maratwika ni mekurora gikundi giki gigakorwo ni gigu connect wagia diagnosis ino ri gigakorwo ni gigu connect na aria maraheana dawa ici tondu taithwe dawa itiri locally available dawa citu turutaga South Africa kana Nigeria ugakora aya ni the channel twahuthirire kana the link twahuthirire niguo tukinyirire ni ukinyira andu aya kana kuona uteithio koguo Rare Disorders Kenya ni makoragwo me Facebook makoragwo me Instagram makoragwo me Twitter mena handles na gwiciria maybe cameraman no a project tugithie kurikiriria niguo mundu uria maybe ungikorwo wina ciuria ni akoretwo akirigitwo kana akirorwo na thina ndonekete aya ni no mateithie kana no makorwo ni magukinya handu ha kuhe solution onokorwo tio enyewe ni connect na the rightful doctors kana the rightful organization cia guguteithia asante sana ndona mundu rauga haha high neuro information is power. Thanks for the show. The doctors are explaining very well. Josephine Kumagatanga gatho nyingi muno ndagitari Barbara he handu atwire ati mwakinyire handu